Aruti a wĩra kambuni ya maĩ ya Gatundu nĩ matabanĩtie mũgomo makimenereria kĩrĩa maugĩte nĩ kũhotomio kwa ihoto ciao nĩ arũgamĩrĩri a kambuni ĩyo. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩtigĩte matũra maingĩ ma Gatundu taũni matarĩ na maĩ. Makuĩte ibao cia ndũmĩrĩri ciao cia matũkũya meitũrũrĩire mbere ya minista wa maĩ wa kaunti ya Kiambu. Management ĩrĩa ĩho rĩ, one thing no igwa ndiratũthikĩrĩria mũcemanio ta ũyũ toguo twĩkĩte ũmũgũ gũtingĩrĩ na ũhoro ũcio mũthĩ tondũ nĩ twĩtĩtie meetings tũkaumwo biũ. Na twaumwo rĩ nikĩo tũkinyĩte haha tũrĩ na tũkinyĩte nĩkĩ tondũ wa rĩrĩ specifically rĩ twĩna andũ arĩa matũhinyĩrĩirie mũno na matũrumaga mũno. Gũcerithĩrio kwa mĩcara nĩ ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũrarakĩte aruti aya a wĩra makiuga atĩ makoretwo magĩcokerio macokio marĩa matigana nguraro ciĩruo ngoro-inĩ. Rĩu rĩ niĩ ndĩkĩrĩ nyũmba ya gũkombora, niĩ ndirĩ na mũthuri wa kũndĩhĩra nyũmba, niĩ ndĩna ciana irathoma, no we rĩ tondũ nĩ okire gũkũ na akĩheo mũcara mũnene rĩ rĩu na nĩ athiaga trainings icio akaheo mbeca njega rĩ ndangĩona niĩ ta ndĩ mũndũ. Koguo ona waria rĩ nĩ kũrumwo tũrumagwo waziri nginya handũ ha kwĩrwo atĩ tũgakome na landlords aitũ atĩ nĩguo tũtikae kũhingĩrwo nyũmba. Na mũndũ ũcio arauga ũguo rĩ nĩ finance manager witũ. Kwaga gũkuruhanio motungata-inĩ ma insurance ya ũgima mwega wa mwĩrĩ, ungumania na ũtambia wa maĩ na njĩra ya ngungo kũrĩa atongoria amwe macukĩirwo kũngania mbeca cia maĩ macio nĩ maũndũ mangĩ marĩa mararakĩte gĩkundi gĩkĩ. Reke tũtherie andũ haha mĩberethi ĩkuo no ĩmwe yũkaga angĩ ta rĩu he customer twĩna ũira nao maraheirwo mĩberethi ĩigana ũna ĩwe ĩngĩ marerwo no yendirio ma contribute no magũrire mara contribute mbeca maraheo ĩmwe okay tutire turamenya nĩ mbeca cigana no twĩna evidence ĩrĩkũ na mbeca nĩ marĩte. Matarĩirie atĩ wandĩkani wa andũ matakinyanĩirie ikĩro nĩ ũkoretwo kuo na kũrĩa mathukagĩrwo iturwa inene na ũguo kwagĩra kĩene aruti aya angĩ a wĩra thia wa gũtambĩria customers erũ motungata ma maĩ nĩ maũndũ marĩa morotetwo kũhotomia nginyagia muonero wa mbeca wa kambuni ĩyo. Tũtirĩ kũndũ gwa gũtwara grievances citũ okorwo nĩ ta HR ona ti qualified. Koguo ona ndoĩ kuoya thĩna citũ she's not qualified. Atwandĩkithagia form cia kuga twĩragwo tũcaine tũtathomete. I'm talking about mainline tondũ niĩ nĩ ndĩ ũmwe wa kwĩyenjithĩria tũka combine community magacanga mbeca makaruta mbeca makenjithĩria mũtaro makaheo baibũ makerwo nginya fitting megũrĩre na andũ acio nĩ mũramarĩhia maĩ. CC wa maĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu augĩte atĩ nĩ egũtabania ũthuthuria wa mateta ma aruti a wĩra aya hamwe na gũthuthuria gĩthomo kĩao. Kĩndũ kĩega kĩaumĩra thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ twĩnao nĩ atĩ nĩ gũkoragwo na committee gũthondekwo ya kana workers union kana welfare ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩra waziri na ĩkĩra governor maũndũ marĩa mathiĩ na mbere. Ũndũ ũngĩ megũcoka mathondeke nĩ mekũingĩrwo thĩinĩ wa scheme ya insurance no ũcio ũngĩ o enyewe nĩo marĩkoragwo makĩripoti kũrĩa kwĩna mathĩna. Athiĩte na mbere na kuga atĩ ũrĩa wothe ũkuonekana na mahĩtia makĩria ma ungumania ndekunĩrwo maitho nĩ guoko kwa watho. Thirikari ya Wamatangi na ithuĩ tũramũteithia nĩ tũregete horo wa ungumania thĩinĩ wa bũrũri witũ na thĩinĩ wa itũra rĩrĩ kana gĩikaro gĩkĩ gĩa Kiambu na angĩkorwo he mũndũ tũkũigua part and parcel of that hatirĩ handũ tũngĩrĩanĩra nake. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatundu ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.